Nyumba itanyiheire 120 cia thirikari ikoretwo igitĩtwo na mabati muthemba wa asbestos, ũndũ ũrĩa ũraiga aikaria kuo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa cancer. Ona kũrĩ ũguo mabati maya nĩ matanyĩtwo kũrutwo na nyũmba ici igitwo werũ nĩ thirikari, ũnyitanĩri na bengi ya thĩ o ũndũ ũmwe na nyiti itemi. Asbestos can only be removed by people that are certified, they know how to handle them because of all the issues. So NEMA is leading that engagement, and I know that we are busy looking for resources. Maya magithiaga na mbere ikundi cia gutetera ihoto cia muingi ni irugũrĩtie mĩhang'o ya gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmathomithia na kũmaharĩrĩria mũbango-inĩ wa ũkũria wa tabarĩra cia thirikari cia matũra nĩguo mataũkwo tabarĩra iria ibatiĩ gũkinyanĩrio. Hĩndĩ ciothe public participation ĩkĩtuĩka magĩtuĩka nĩ megũtangatha matwĩraga na thikũ 2 kana thikũ 3, ũguo na mũndũ agĩthi hau ndakoragwo eharĩirie biũ. Ikundi ici no igũkinyanĩria mathomo megiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ matũra-inĩ gũkũ makĩorota imwe cia kaunti kumana na kwaga kũheana mathomo macio. Vocabulary iria mandĩkĩte nacio nĩ vocabulary ingĩ mũndũ atangĩhota gũtaũkwo na hinya atarĩ na dictionary. Tũngĩhoya mateta maria tũkũrehe magatuĩkaga nĩ marehwo kana nĩ mekĩka kũringana na ũrĩa mũingĩ ũrenda, no ti kũringana na interest ciao iria mebangĩire. Kuna kesi inaendelea ya kufuchwa kwa pesa ambazo zimetolewa na SHA. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu abunge nĩ morĩtie ma MCA gũthuthuria ũrĩa kĩgĩna gĩa SHA kĩrahũthĩka, kĩrĩa kĩrĩga gũtũmwo nĩguo gũkinyanĩria motungata ma ũrigiti kũrĩ mũingĩ. Ati pesa inatoka SHA inakuja kwa facility alafu inapelekwa reverse inarudishwa kwa county government, watu waende wakule. Hiyo hatuwezi kubali. Abunge ya maugĩte kũrĩ na ũhotekeku wa kĩgĩna kĩu gũkorwo gĩkĩhũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire, ũndũ ũrĩa makinyĩrĩirie waya gũthararia motungata ma ũrigiti. Na kama SHA inafanya kazi na pesa imefika, alafu wale wafanyikazi wa county wanakuja kufuja, tunataka kuwauliza mkamilishe hiyo investigation na tunataka kuona hatua ikichukuliwa. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njũgũna.